Maria tukuharirie thiini wa Durumeni. The recovery process is a bit slow, painful, but we made some significant recoveries. I have evidence as late as yesterday. We have recovered livestock in Laikipia. Minister Kindiki kugatharekera iria tafanio rogogo rwa bururi shumanite na ekina yare amarehithania na raia. Munini wa President Rigathi Gachagua kuhoreria tetia kirima aria marona ta matigitwo jamiriro-ini ya gwetha uiguano. Netura rire makuno twakora marugitwo na takuria turaika ikara hanini maratuthukira. Before you consume them, it is important you be sure of are they poisonous or not. Ciana mugwanja gukoma thibitari mwana wa Subukia na Ikuru thutha wa kuria makuno mari na thumu. The motion has been passed by at least 1/3 of all the members of the Assembly. The Assembly shall within 7 days appoint a committee comprising 5 of its members to investigate the matter. Na CC wakigina Kiambu kuhagurwo mieri 3 thutha wake kuyukia wofici. Ni muthenya wa gatatu muthenya wa Durumeni omuthe mugani thiini wa Durumeni ena ngofia igiri niwe mubunge wa gicigo kia Laikipia ya irathiro niyo Laikipia East na noe mutongoria wa kiama kia the Service Party nikio TSP Festus Mwangi Kiojuri na twena geko studio jeta umuriki wa mashoki no mbere atukinyite hari Durumeni tukoba tukumanyirie mohoro maria mothe tuli namo. Ni nani jitagwo gathoni wa jehia mutori tuna njira ya ciiko etagwo wa ngari wa Macharia. Tukiambiriria mohoro maitu hwaini uyu kwahotekeka ekinae aria maranyamaria aikari kaunti-ini cia Rift Valley ya Rugongo makaiya mahio na kuraga andu ona kuri na frigishenia borithi na mbiraru mehithanirie na muingi uria wahetwo thiku igiri ni thirikari uthame kuma ngurunga-ini iria ekinae ucio mehithaga niguo matikagurario hindi ya frigisheni na riu maranyamaria muingi kuria mathamire. Minister Ogiteri Professor Kithure Kindiki no heanete horo uyu akiuga maafitha aria mari thiini wa firigishenio ni mekwongererwo maita meri na kaunti ya Baringo ni kuheo thigari 200 makiria cia muhohio tore Haro Njoroge wa Maina aratarari. Thutha wa mutugo wa minister gwikinyia bunge-ini gucokia ciuria kuri abunge guthira miaka 10 mihituku thutha wa gatiba njeru kwanjiriria gwathana mutugo ucio ni ucokete. Minister Kithure Kindiki agituika wa mbere gwikinyia bunge-ini gucokia ciuria mubango-ini mweru wa murutire wa wira wa bunge uria thirikari yugite ni ukurehe waragania hari uruti wira wa a minister. Kindiki agikora kihubangia ciuria makiria kuma kuri abunge akaunti ithathatu kuria thirikari iratabania firigisheni ya kuhitana na ekina ya uici wa mahiu na njuragano makiuga thirikari ironania ndiri na uhoti wa kuhurana na ekina ya cio. They are killing in the presence of the security officers who are there, the army, the GSU, the police. Sasa hivi ninapoongea na kijana mmoja tumepoteza maisha, watatu wameumia. There are families, more than 50 households that have lost their animals, their livestock in the 1 a.m. raid in Turkana Central, in Turkana East and in Turkana South. National Police Service are unable to handle the bandits and bring a motion to this house so that we can have the Kenya military or the KDF to take over the operations of bandits in Keria Valley. No Kindiki augite kwa hotekeka ekinae aria maratabania wikinae ona firigisheni igithie na mbere mehithanirie na muingi riria muingi wa matura macio waheirwo thiku 2 kwehera imamu-ini cia ekinae niguo ndukahuthirwo ni ekinae tango making'ethanirwo nao. They are making sporadic raids, sometimes successful, but Mr. Speaker, we have prevented and thwarted and even recovered livestock numerous times on a daily basis. I have evidence as late as yesterday. We have recovered livestock in Laikipia.
augite Jumamothi ino namba ya mbirarũ na thigari aria maratwarithia birigiceni ĩyo na mbere ikahũrwo maita na igĩrĩ, agitetera ũhoti wa borithi na itua rĩa borithi kwaga kũng'ethanĩra na ekinaĩ makĩhonokia mwĩkinaĩ ũmwe thibitarĩ-inĩ wa Iten kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, akiuga ikinya rĩu rĩraumanire na kũgirĩrĩria ndathũkanĩrio ya rithathi thibitarĩ-inĩ. I am persuaded that Kenya has enough police officers and enough wherewithal to handle all our challenges, including the challenges we are facing in northern Kenya. This afternoon, we have just approved an additional 200 police reservists for Baringo, 100 for Baringo North, 100 for Baringo South. Training is going to start before Friday. Kindiki oho augite anene a borithi kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ matacũkĩirio makinya ma kĩwatho kũrũmĩrĩra kũrathwo kwa mũtwarithia ũmwe wa bodaboda na kũragwo kwa Daniel Mutembei, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩrũrũngano mwena ũcio. Minista ũcio agĩcokia kĩũria kĩa wagi wa fomu cia birth certificate cia ciana kĩa mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari, augite gũkoretwo na thĩna wa macini cia cafa cia thirikari no rĩu nĩ ũtuithanĩtio na certificate icio nĩ cikwanjĩrĩria kũheanwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ati gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtiagĩrĩire nĩ kũimwo thayũ nĩ kwaga ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa mamũrĩtwo mĩario-inĩ ya ũiguano. Kũndũ gũtirĩ na ũndũ wĩna mũthingi, ngwatanĩro ya Azimio ĩrenda warĩrĩrio. Agĩthũrima waki wa kĩharo kĩa Moi mwena wa Embu kĩrĩa gĩkahũthĩrwo gũtabanĩrio igongona rĩa thigũkũ ya Madaraka, Rigathi augĩte atĩ mũbango wa Azimio nĩ kũrikia thirikari mũtego-inĩ wa kwaga gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa nambere, ũndũ ũrĩa ategwĩtĩkĩra ũkinyanĩre. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Thigũkũ ya mbere ya thirikari ĩrĩa President William Ruto agatongoreria nja wa Nairobi nĩ ya Madaraka tarĩki 1 mweri wa 6 kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu, na gũkũ nĩkuo ũjumbe wa maabitha gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mambĩkĩte kambĩ gũthũrima ũrĩa waki wa kĩharo ũratwarithio na mbere na meharĩria mangĩ. Tunatengeneza stadium ya kimataifa na tutakuja hapa tarehe 1 mwezi wa 6 Madaraka Day. Aumagĩrĩtio nĩ atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ, Rigathi orĩtie aikari a kĩrĩma matikaimwo thayũ nĩ gwĩciria atĩ matirũgamĩrĩirwo na njĩra ĩgwete kamĩtĩ-inĩ ya mĩario ya ũiguano, tondũ maũndũ maingĩ marĩa mararĩrĩrio nĩ Azimio matirĩ na ũguni o wothe kũrĩ bũrũri wa ngema ũrĩa nyitĩrĩire atĩ ũranyotera tabarĩra cia ũthii wa nambere. Mũmbunge wa Tharaka George Murugara ũrĩa wamũrĩtwo ta mũmemba wa kamĩtĩ ĩno nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, na mũmbunge wa Mũkũrũwa-inĩ John Kagucia ũrĩa wamũrĩtwo ta mũtaaramu wa watho, marĩ hamwe na Gladys Rolei maroretwo igũrũ ta maitho na matũ ma kĩrĩma-inĩ mĩario-inĩ ĩno. Rigathi anyitĩrĩire atĩ nĩ ataũkĩirwo wega ndereti ya tabarĩra cia ũthii wa nambere, ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ na kwarahũra tabarĩra cia ũrĩmi nĩmo maũndũ ma bata gĩtarũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ andũ arĩa aingĩ mũno, na thabarĩ ya gũkinyanĩria maũndũ maya ongereire atĩ ekũmĩrũmĩrĩra nginya makahinga. Kĩra-inĩ rĩrĩ, Rigathi no arutĩte kĩranĩro gĩa atĩ thoko ya marikiti nĩ kwambatĩrio ikĩro na ya kuona ũtaaramu wa kĩrĩu. Gũkĩrĩ ũguo, aiguithĩtie onjoria atĩ nĩ megũbatara gũthama kwa ihinda nĩguo waki ũyũ ũkinyanĩre, ĩndĩ yarĩka eranĩire atĩ ũgai wa mahiga ũgakorwo na njĩra ya kĩhoto, ũndũ atĩ gũtirĩ ũgũthamio rĩu akaga gwa kwenderia. Alafu tujenge hii soko na wale ambaye wako kwa hii soko ndio watapatiwa hizo vibanda bila kuwekwa nje. Wona President akinya Embu mambura-inĩ ma Madaraka agakorwo na wĩra ũngĩ wa kũrugũria waki wa kĩharo gĩa kĩrĩu mwaka ũrĩa ũgũtwarithio na mbere kĩharo-inĩ kĩa monanio ma ũrĩmi kĩa Njũkire.
tabarĩra ici nĩcio Rigathi anyitirĩire atĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ ciatambio bũrũri-inĩ wage matondũ nĩcio cia bata gũkĩra mĩario. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ kuumĩrĩte ngucanio ya mũgũnda wa eka 2 taũni-inĩ ya Ngong gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo gatagatĩ ka mũingĩ na mũndũ kĩũmbe. Mũingĩ na ateti marauga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa mũingĩ na ũkoretwo ũkĩenderio andũ matiganĩte, ĩndĩ igoti nĩ rĩathanire atĩ nĩ wa mũingĩ. Nĩ mĩhang'o ya kũirigũra mũgũnda wa eka 2 taũni-inĩ ya Ngong ũrĩa wĩrĩga kũirigwo kiumia gĩkĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrauga mũgũnda ũyũ nĩ wake. Aikari a taũni ya Ngong magĩtongorio nĩ MCA wao Biriri Mwaura maugĩte mũgũnda ũyũ wĩgwatĩirwo na njĩra ya wara na ũkoretwo ũkĩenderio mũigithia thutha wa mũigithia, ona gũtuĩka waigĩtwo keheri-inĩ wa mũingĩ kuma tene na igoti gwathana nĩ mũgũnda wa mũingĩ. Kulikuwa na kitu inaitwa PDP ya hii mtaa ya Ngong, na hii PDP clearly ina stipulate pahali kama community center. Apart from that, back in 2010 kuna viongozi wenye walikuwa washupavu enough na wakafuatilizia na wakaweza kurevoke all the title deeds that were issued for this land. Na venye walifanya hivyo, hii maneno ilimalizwa na ikakuwa gazetted na ikasemekana hii ni public land for community center. Kiwanja gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ na mũndũ hihi wagũrire mĩaka ĩyo yarĩ ya hĩndĩ ya KANU kana hĩndĩ ĩyo ya tene agĩciria atĩ nĩ egũka gwaka kĩndũ haha nginya kĩoro. Gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩria kĩoro gĩakwo kana kĩ gĩakwo hatarĩ hakwo kĩndũ kĩa mũingĩ, either thibitarĩ yongererwo, igoti rĩakwo ho, borithi teno ya hakuhĩ yongererwo haha kana oko nĩ borithi iria irutaga hau ciũke cikare haha. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũrĩ na ngucanio kwa ihinda rĩrĩa rĩrita rĩa gatatũ kũirigũrwo. MCA wa Ngong arauga aikari a taũni ĩno maya kũũrĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda gĩa gwaka wabici cia bata cia mũingĩ. Aikari marenda mũgũnda ũyũ ũgitĩrwo kuma moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Tukipata funds za kutengeneza ofisi za serikali za kusavu watu wetu, tutaweka hizi ofisi wapi? Tukipata pesa kutengeneza ama kuexpand hospitali yetu, tutaweka hizi hospitali wapi? Kama ni manyumba za officers wetu wenye wanatusavu na hawana pali wanakaa, tukisema tunawajengea, tutawajengea wapi kama public land yote imeenda? Library saizi tulikuwa tunaambiwa tunataka kuletewa. Hii library itawekwa wapi hii Ngong kama hakuna public land? Maya magĩthiaga na mbere mũigithia Joyce na Iresia Ekimũnjino arutĩte maratathi ma kuonania wegwatĩri wa mũgũnda ũyũ. Maratathi marĩa monanĩtie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ gĩake. Kũringana na maratathi maya mũgũnda ũyũ ũgayanĩtio sheya 3 iria ciothe akomborete kwa mĩaka 99 kuma kũrĩ Kajoel Kejuado kuma tarĩki 1 mweri wa gatano mwaka wa 2001. Marũa ma gũkombora kĩya kĩa mbere maronania aheirwo tarĩki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2006 na arĩhaga ciringi 1730 o mwaka arĩ marĩhi ma gũkombora. Marũa ma sheya 2 maheanirwo tarĩki 20 mweri wa gatandatu mwaka wa 2014 na arĩhaga ciringi 1660 harĩ kĩya gĩa kerĩ na ciringi 1730 harĩ kĩya gĩa gatatũ. Marũa maya maheanirwo nĩ mwandĩkithia wa mĩgũnda wa Kajiado ya rũgongo. Marũa ma tarĩki 12 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku kuma kũrĩ wakiri wa kaunti ya Kajiado Siamito Sekeyan marĩa mandĩkĩirwo mũrũgamĩrĩri wa sub county ya Kajiado ya rũgongo maugĩte cira wa mũgũnda ũyũ watuithanirio tarĩki 6 mweri wa 2 mwaka wa 2014 nĩ Janji Majanja igoti-inĩ rĩa Nairobi cira-inĩ namba 406 wa mwaka wa 2013. Marũa maya maugĩte igoti rĩatuithanirie mũgũnda ũyũ nĩ wa Joyce na Iresia Ekimũnjino na gũtirĩ cira ũrĩ wahandwo igoti-inĩ gũtetia itua rĩrĩ. Marũa maya marĩa makobeirio minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado na OCS wa ceceni ya borithi ya Ngong morĩtie mũrũgamĩrĩri wa sub county ya Kajiado ya rũgongo kũhotithia Joyce Ekimũnjino gwĩka ũrĩa ekwenda na mũgũnda wake. Ona gũkĩrĩ ũguo atongoria kuma Ngong maugĩte nĩ mekũgitĩra mũgũnda ũyũ makĩũria mũingĩ gwĩka ũthuthuria kinyi matanagũra mĩgũnda o yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩgucanĩrio. Tunataka kuambia OCS na OCPD na county commissioner na sub county commissioner waangalie hii kazi isimame. Maana kazi ya public utility lazima isinyakuliwe na mtu yoyote. Na kama kuna mtu ambaye anadai kwamba hii shamba ni yake, alete stakabadhi zake na county government iangalie kwa undani. Aikari nao marenda wabici cia mũingĩ ciambĩrĩrio gwakwo mũgũnda-inĩ ũcio orĩo nĩguo kũũgitĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Tugutware kaunti-ini ya Naikuru kuria ciana mugwanja kuma itura ria Haji Subukia thiini wa kaunti ya Naikuru iramukira urigitani thibitari-ini wa Bahati thutha wa kuria makuno marekwirwo marari na thumu. Ithe augete ciana ici iraheirwo makuno ta irio cia hwaini na thutha wa ihinda inini irambiriria kugia na thina wa nda na koguo ciratengerio thibitari. Wanjiko wa Kimani ni aratariria. Thibitari-ini wa Bahati kaunti-ini ya Naikuru wodi-ini ya ciana kuri na ciana mugwanja cia nyina umwe iria irarigitwo ni undu wa kuria makuno. Ciana icio iria ciumite itura-ini ria Haji Subukia iroiga irarugire makuno irete irio ciao cia hwaini no thutha wa ihinda marambiriria kugia na thina wa nda. Ira hwaini ni turarire makuno twakora marugitwo na after kuria turaikara hanini maratuthukira twathukirwo turambiriri gutahika riria andu maronire ni kuru turoka thibitari na thaici twi thibitari na tutiraigua turi oru twi sawa. Makuno ni muiritu uria munene ararugite turoka turaria kure gutua ni kijana wi hau ratuite munini aratuite hauja arehera ucio muiritu arathondeka araruga. Kuringana na ithe wa ciana ici makuno ti mageni kurio no uria mataroi ni atiti makuno mothe mariagwo. Makuno twanaria no riu macio ndina kimenya kiria kiragitumire makorwo makiri na thina wa gutuma nginya thina ucio ukorwo ukiri munene uguo no makuno manario makuno ni turiaga although matikoragwo me moneki muno ni ihinda riri tariri ria mbura ni mathiaga uguo makeumiria no mbura yathira maticokaga kuoneka ringi. Ciana inyanya nicio irarite makuno macio no umwe wao ni arigititwo na akainuka guku murigitani uria uramatungata akiuga na ciana ici ingi itiri ugwati-ini. Ni turahaririria uria mekuheo rutha mainuke no riu thina ni ati o uguo gukoretwo gukiario kwina ng'aragu undu ucio ni wa kwarahura meciria ma o mundu ati ciana mugwanja itarari na irio na nikio kiratumire ithie mugunda ta riu kurite makuno ni maingi migunda-ini na matua makuno moka merugira maria na nimo maratumire makome thibitari mari othe na marari arwaru muno no undu ucio ni wega andu othe kumenya makuno ni maingi no ti mithemba yothe ya makuno iriagwo na makuno maria matariagwo makoragwo me thumu njuru muno tondu ta riu ciana icio mugwanja neto makuno tutatu iratinĩtie mugunda ikaruga. Ciana icio nicio ukuru wa gatagati ka mwaka umwe na miaka 18. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani. Maafitha a borithi kuma kaunti ya Kisii ni manyitite arutani atatu kuma thukuru wa sekondari wa Nyabisia makigwetanio na kuhura murutwo umwe thukuru-ini ucio kwa ihinda ria mathaa meri na thigithigi-ini iyo maramuguragia ciega cia thiri. Ekwirwo agieri aria marerikana mariho murutwo ucio wa kirathi gia form 4 akihurwo ona one marethanwo nao ni maafitha a borithi gukirikana ni marikitie gwithara. Murutwo augite ahuragwo thutha wake gukorwo na maratathi ma kigeranio kia mathomo ma wonjoria kiria mari meke toria Jenga wa Boy anatariria. Thibitari-ini wa Hema tauni ya Kisii nikuo murutwo uyu wa kirathi kia form 4 cukuru-ini wa Nyasiba arahoneria nguraro cia njira ciake cia thiri. Nguraro ici gukirikana atungithio ni arutaniana na muruti umwe wa wira thukuru-ini ucio. Thutha wa kumuoha na mukanda maguru makimubanira na kumuhura bara ya githigithanio ukirikana ni anyitikana na maratathi ma kigeranio kia mathomo ma wonjoria. Ndio walikumbatiana au walimu wote wakaniingisha ndani, mmoja wao akaniinua juu mara kama 3 akanigongesha chini akaanza kunikanyaga kwa kifua. Wenzake walinishikilia mikono wakanifunga kamba miguu pamoja na mikono. Kuringana na murutwo uyu obaneirwo nio kwa ihinda ria mathaa meri na gacagaca-ini iyo niho aguraririo ciega ciake cia thiri na gucoka kuguthukio thibitari-ini uyu. Sasa kunipiga sehemu zangu za kiume nikajaribu kumsia nisamee lakini hakusikia. Tena akarudia sehemu hiyo hiyo. Papo hapo wanafunzi baada ya kufunguliwa waliniambia kuwa nilikuwa na mwaga damu. Nikajaribu kuwaambia waweze kuwarai walimu wanichukua hospitali.
tulienda katika hospitali ya Ogembo, pakakuwa na msukosuko wa kutaka kuficha madaktari ambacho kilitokea, lakini nikasimamia ukweli wangu. Came with testicular pain and bleeding from the testicular. So we did an ultrasound. We confirmed that he had testicular torsion. Testicular torsion basically it's twisting of spermatic cord. So surgery was done the following morning on Monday. Now day 2 post-op, doing well. Thutha wa ngereweyo kuri murutwo ucio wa miaka 19 maobitha borithi ni marikitie gwikia ngono arutani atatu guku makiambika mungururio wa gwethana na ungi umwe hamwe na muruti wa wira ukirikana ni marikitie gwethera thutha wa ndeto ino kumbuka. Kile naomba tu haki yake itimishwe. Tumekamilisha uchunguzi, tumekamata washukiwa 3 na 2 bado wako mbioni, tunaendelea kuwatafuta. Atatu acio merĩgĩrĩirwo gũkinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ ciĩko ciarutwo gũtũngio mbara ya gĩtugutanio ĩkĩoneka kuongerereka Kisii na Nyamira. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Na riboti ya Njenga wa Wambui tũkwamba gũikĩria o hanini tu wona twacokereria icino imwe cia riboti iria tũracoka nacio na tũgĩcokereria. Zipora Mumbua kuhotana shiringi 500,000 gĩothi-inĩ gĩa Kaende Jackpot. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutwena Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, na no kilomita 2 kumaramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50, balance orehana mieri 6. Brotish cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho twena Vines Garden Georgia Farm na thogora 500 na kuona brotino o muthenya. Nayo deposit negiri 100 balance orehana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roy Sambo 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Oh, you're here. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tikafagara. Nena ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, katuretera kabara yangano na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kwe. Aria moi ati kafagara yangi mara sofashi ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, tukauga ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu.
Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Ono yoka nake akugerera iguru. Akoguthe. Yaga kuhonokia. Nindakwira uyu ne gukinya breki. Wedu kama kemam. Ora tugwika ni atiriri. Kinya eyo ghost yo. Ithu no ginya tumimenyera tukumeka. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Kwigwatira rwimbo ruru rwagitira thimu-ini yaku hihinya *860 *412# na Ngai witu akugitire. Ririkana Inoro nikuo mucii wa aini othe. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Gicunjĩ kinene kia arĩmi milioni 4.3 arĩa meyandĩkithirie kwamũkĩra bataraitha ĩrĩa ngũithie thogora no gweterera metereire kwamũkĩra bataraitha ĩno thutha wa ministry ya ũrĩmi kuga gũkinya rĩu andũ matanyihire 500 nĩo mamĩamũkĩrĩte. Ona gũtuĩka mũtaratara wa ũheani wa bataraitha ĩno nĩ ũcereirwo icigo-inĩ imwe, arĩmi marahinyĩrĩria thirikari kũmatwarĩra matũũra-inĩ nĩguo kũnyihia ngarama ya gũthiĩ ng'endo ndaihu. Masi Wadia wa Mũrĩithi ena riboti ĩno makĩria. Ireta njira ya kwambia kiondo kia irio bururi-ini, thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire kũbeana bataraitha ya thogora wa thĩ gunia ya kilo 50 ĩrĩa yendagio ciringi 3,000, mũrĩmi akabeagwo na ciringi 3,500. Inde kuma rĩrĩa mũbango ũyũ wambĩrĩirie, thirikari yugĩte arĩmi milioni 4.3 arĩa mandĩkithirio, arĩmi ma mbembe nĩ milioni 1.8 arĩa ibinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩringĩte thĩ makoretwo makĩamũkĩra bataraitha ĩno thito-inĩ cia irio nyũmũ icigo-inĩ itiganĩte. Ona gũkĩrĩ ũguo mũbango ũyũ wonekete kwĩgucia amu icigo imwe nĩ bĩndĩ iramũkĩra bataraitha ngũithie thogora ona thengia wa kĩmera kĩa ũbandi gũkorwo gĩkĩrĩkĩrĩra. Mubano mwega ni kaunti-inĩ ya Kiambu kuria maobitha thito-inĩ cia irio nyũmũ Thika mararĩ na ibinda iritũ kũbeana bataraitha ya thogora wa thĩ thutha wa arĩmi kumũrũrũka kuma kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a kwamũkĩra bataraitha ĩno. Arĩmi aya mugĩte ona gũtuĩka bataraitha ĩrokire cereirwo rĩrĩa aingĩ marĩkĩtie mabanda marenda ĩtwaragwo bakube na kũrĩa maikaraga amu angĩ maratuma thabarĩ ndaibu na makainũka ona matarĩ. Tũngĩera bataraitha ĩrĩa hakuhĩ na ithuĩ tũngĩenda nĩ tondũ gũka kũgĩra Thika na ũyũ imĩte Gatũndũ ũrĩa ũngĩ imĩte kũrĩa kũngĩ ũrĩa ũngĩ imĩte kũrĩa kũngĩ nĩ tũgoka thabarĩ ndaya mũno na tũrahũthĩra tigiti ũcoke ũinũke ũgoka thikũ ithatũ ũtekuona bataraitha. Kama kuna uwezekana tungeletewa fertilizer mahali mtu alikuwa anapigia kura. Kuratuĩka gĩtũmi kĩa mũtaratara ũyũ kwĩgucia nĩ kumana na arĩmi kwaga kũthingatia mĩtaratara ĩrĩa merĩtwo marũmĩrĩre thimũ-inĩ na makĩria andũ akũrũ. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩmi nĩ gĩkenereire bataraitha ĩno ĩgĩkiuga ĩngĩaga kũbũthĩka kĩmera gĩkĩ nĩ ũndũ wa gũcererwo nĩ makamĩbũthĩra kĩmera twerekeire. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tũtware kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa nakuo CC wa kĩgĩna thirikari-inĩ ĩyo ya kaunti ya Kiambu nĩ ahagũrĩtwo. Nancy Jerry Keruba ahagũrĩtwo nĩ MCA 56 arĩa maikĩtie kura ya kũnyita nderetio mbaru, erĩ maga kũnyita nderetio mbaru na ũmwe
aga goikia kura. Hindi ya kwaririria ndereti ya kuhagura njeri ma MCA 26 a Kiambu matiekinyitie cikaro-ini cia bunge. Charles Gikuga wa Kariuki no aratariria. Kamiti ya ma MCA atano ni thuritwo niguo guthuthuria mahitia maria CEC wa kigina wa kaunti ya Kiambu Nancy Njeri Kirumba athitangirwo na kwendekithio ahagurwo kuma wabici yake. Shall appoint a select committee comprising 5 of its members to investigate the matter. Honorable members, it is worth noting that the above cited provision of the standing orders does not expressly provide for the procedure for nomination of the 5 members to be appointed. MCA 56 nio mendekithitie ndereti ya kwenda CEC uyu ahagurwo eri makiregana na itua riri umwe nake akiaga guikia kura yake na ma MCA 26 matiuma giikaro-ini kia bunge mihango ino igithie na. Do we punish someone because of things done even before they got sworn in? 2 months down the line only, and so many things had been done. Is our conscience clear? Mr. Speaker, we are very serious in our work of oversight. Hamwe na mahitia maria CEC uyu arekuirwo ni kwaga gutara gavana iguru rigi mihuthirire ya mbeca kuringana na ugai wa kigina kuma thirikari nene, gutua matua make atekuhoya utari kuma kuri kamiti cia mwanya bunge-ini ya Kiambu na kuhitukia kigina kinene makiria makiria kiendekithitio ni kamiti cia mwanya bunge-ini, undu umwe na kwendekithia kigina makiria kuhuthika guthamiria aruti wira thirikari ya kaunti ya Kiambu kuma kuri mufango wa insurance ya NHIF na kumatwara hari mufango wa insurance ya MUA hatari uiguithanio. We are here on merit and we are here presenting issues of her incompetency, and I would want to inform anyone else, the same people who think that we are somehow practicing malice when we are on this issue. We gave a wrong person, the wrong docket, the wrong job, and now we have gathered here for the sake of this county. They are clearly misguided, and I want to support them. Nancy Njeri Kirumba ni umwe wa ma-CEC aria maregetwo kuhitukio ni bunge ino makiuga matiiganiire na ukinyaniru wao wira-ini, no agicoka kuhitukio na kuingirio wabici MCA amwe matari bunge-ini ino na kwihitithio kwanjiriria wira. Handu-ini ha Inoro TV kuma bunge-ini ya kaunti ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Kugina kuo arimi kuma itura ria Magumu Kinangofu ya muhuro kaunti-ini ya Nyandarua ni matetete ni kuingiha gwa ciiko cia wici wa ng'ombe na mburi ihinda-ini ria ciumia 3 thiru. Arimi a ng'ombe matura-ini me marauga ihinda-ini ria ciumia 2 ng'ombe itanyihire 50 ni ciitwo na arimi magatigwo magitara hathara toria Jambi Wajao aratarĩria. Rakwo nĩ ciĩko ici cia wici wa mahiũ nĩkuo gũcũngĩrĩirie mũcemanio wa ũgitĩri gwĩtio nĩ arĩmi na aikari a itũra rĩa Magumu makĩgeria gwetha kĩhonia kĩa wici ũyũ na ũhagũku wa ũgitĩri. Mũcemanio ũyũ ũgwĩkinyĩtio nĩ cibũ na mũnini wake marĩ na itanya rĩa gũthikĩrĩria mateta ma aikari aya. Kwa ng'ombe rĩ ndaigura rĩ gũtirĩ ng'ombe nĩ ũndũ wa nginya kũmaka na gũtukanĩrwo ndambire gwĩta ũrĩa tũrutaga nake we ona moka maiya rĩ muthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩ mathire kwa neighbor na makiya ng'ombe 3 yakwa yarĩ ĩmwe. Kuo ngĩthi confirm ng'ombe nĩyo no icio ingĩ rĩ hena ya gũkama na hena kamori na nginya thaa ici tũtikonete na twakĩripotire na tuona ũteithio. Aikari aya maugĩte ekwĩrwo anene a wici ũyũ nĩ broker na endia a mahiũ tondũ macokaga gũkora mahiũ mao makĩendio, ũndũ ũrĩa marauga nĩ kĩriga kĩnene tondũ na thengia wa gũthiĩ kũrĩ maabitha a borithi gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩikĩtio ngono agĩkuruhanio na ciĩko ici. Broker ya ng'ombe na ngari ta 4 ngari cia ihenya nĩo maratonya gũkũ makĩiya ng'ombe cia andũ na thigari titatu wona ng'ombe yanyitwo nĩ ũgũkora ng'ombe nĩ yanyitwo haha ciatwarana ha ndagĩka 15 makarekererio. Thigari iria twĩna cio thĩinĩ wa station ĩno ya Magumu hatirĩ ũndũ maratũteithia. In fact wahũra report ũrerwo nĩ megũka mara ngari yao ndĩrĩ maguta mara matirĩ ngari, ugakora andũ aitũ mathĩnĩtio mũno nĩ cia ng'ombe ya ngũkũ wa mbũri ya bunda ona arĩa maraiya irio cia mĩgũnda.
no wa report gutire hatuera oyo oici uyu riu wihiriirie na nginya irio iria mahandite migunda-ini yao ikambiriria kuiywo. Muthuri wa itura oritie thirikari ithamie maabitha a borithi aria metura-ini riu na irehe angi niguo monekana ciiko ici ni ikunyihanyiha. thigari iria twina cio haha anene ao aingi marakoma Naivasha more than 30 kilometers from police station. Ugo gutire ni mundu ucio angiteithia oko ni wicure wi guku ri ni tukuhoya thirikari ituteithie tondu cifu ni marageria muno na mahedimeni no thigari ni iramareti down. Kahinda-ini ga ciumia igiri makiria ya mahiũ 50 ni maiyĩtwo na ngiri cia mĩciĩ yao igathũkangio, aici aya makigeria kuingira mĩciĩ-ini, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte itũra rĩgĩe na wagagu na andũ magaikara na guoya. Aikari aingĩ a magumu matigĩtwo matarĩ na njĩra ya gũthondeka mbeca, kuona atĩ aingĩ ao marutaga ũboco wa ũrĩmi-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Kogena kuo Zipora Mumbua kuma kaunti ya Embu niwe muhotani wa gĩũthi gĩa Kaende Jackpot kiumia gĩkĩ thutha wake kũratha mĩbira 11 harĩ mĩbira 13. Mumbua ni muonjoria na ahotanĩte ciringi 500,000. Ndeto ĩrĩa amũkĩrĩte na gĩkeno akiuga mbeca ici nĩ ikũmũteithĩrĩria gũtheremia biashara yake. Nitapanua biashara yangu. Mimi ni victim wa wale watu walifutwa kazi sababu ya corona. Kwa hivyo kwa biashara kangu ni kadogo, sasa nitapanua iwe kubwa. Si lazima upate game zote 100% 13 out of 13. Ule atapata the highest ndiye anaenda na pesa. Mimi nilipata 11 out of 13 and I have the money. Ni changamoto kwa kina dada, manake wiki iliyopita tuliweza kuwa na Watiri ambaye pia aliweza kupata mechi 12. Vile vile Kaende Jackpot ni ya kila mtu. Cheza sasa, tuma neno KJP kwa 29063. Tugicokereria Beteka sherigi ya Kenya Premier guthakiro iharo-ini itiganite bururi-ini. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deed na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaigumira ithano kuma Matu Town. Ni buroti cia 50 by 100 na guothogora ni ciringi 280 ukigura kahora na cash ni ciringi 260. Kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ikamirogwere ithano kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti ciringi sirioni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni ciringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Uhoro makiria tucerero iro Town BD House gorofa ya gatatu kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. John Medhu akonyita ogeni we muikari wa Nyandarua iria-ini ria All Bolsat riria rikirie kuhwa ndikiakinana muno guku guothe murona kubatie gukora tukoiria ona kuria kubatie gukora kuiria kuria karuguria campaign yo hadi wa miti kurigitira mugeni wa gitio agakorwo Deputy President Man Rigiji Rigathi Gachagua hamwe na atongoria ngeigi aini Jose Gatutura na Samido onao ni magakorwo kuo. Nitwakire wega ni guthura Medhu. John Medhu Kafa Medhu. Tunapika
Unapika nini leo? Mchele. Na Spencer. Penzi Spencer, uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu. Unga tamu Spencer na nyeupe Spencer. Yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer, tulete familia pamoja. Tuthinabe na safari itu. No make sure no amorira thimo. This is my mother we are talking about. Demokenu. Tondu karani atagia hikia mahira. Agia hikia Prita. Netedeka. Okay. Kunya masisi yo. Nasema ndena girito divale. Tuko pamoja, maishani tuinuane. Tuko pamoja, maishani tuinuane. Aina gimeno no ikarire muno we. Wena akane kanini ongerera gima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega. Neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hare buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes guku Top Care tuga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos Kani 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Kereria mwiroreri na kwa ihinda riri twambe tuthie kuria iharo-ini. Ministry ya mathako kaunti-ini ya Embu ni rehete hamwe ciana iria cirigiritanagia na mathako matiganite kuma icagi-ini cia Thika na muoroto wa kumatha uhoro wigie mathina na ihingica iria timu ici iragerera. Minister wa mathako kaunti-ini no Cora Osman augete ni mareketie guthikiriria makaya ma timu ici cia mathako matiganite ta mubira wa maguru na karate. Augete ni mekunyitanira hari gukuria na kurimirira iheo kuma kuri ciana irio nini. Kiama kia mathako ma ngundi ruhonge rwa Meru kiugite nikigumirwo ni moritu matiganite maria marahotomia kio kia athaki a kaunti yo. Athaki aya mahuthagira gicigo kiria gitiganirie kiharo-ini gia Kinoru gwika mehaririria matari na indo njagiriru cia guthaka. Mari na gloves igeretu na athaki a ngundi kaunti-ini no ya Meru mekaga mehaririria na gwetanirira. Kugena kuo athaki a muthako wa para volleyball mucini wa Naikuru ni magathiririe muthako uyu uria mathakaga maikaire thi makiuga kiungano kiao gia kwinora o muthenya wa keri hari kiumia gikoretwo na umithio munene muturire-ini wao. Marauga muthako uyu ni umateithitie kunyihia gwithikira undu umwe na kuria taranda ciao. Na tugicokereria thiini wa Durumeni turi na mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kiunjuri. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people.
Kirigano cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitania na ithuĩ ũmũthĩ ririkana nĩ mũthenya wa gatatũ na ota mũtugo nĩ tũkoragwo na mũgeni gũkũ studio tũgĩtereta igũrũ rĩa maũndũ meho matiganĩte. Ũmũthĩ mũgeni witũ nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia East kana Laikipia ya irathĩro gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, na makĩria ũguo nowe mũtongoria wa kĩama gĩa TSP The Service Party, kĩama gĩa kĩrĩ rungu rwa mwaho wa Kenya Kwanza. Niwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana no ũtwararie kwĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩyo 2288 na arĩa mena kawaru no maikie na nginya page-inĩ itũ ya Inoro TV ntũko tũkĩgeria kũrongoreria imwe cia ciũria icio. Karibu sana mheshimiwa gũkũ studio. Asante sana bwana Mushoki. Asante sana. Nĩ wega nĩ gũgĩtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩtũteretange na tũigue ũrĩa andũ marauga na tumere na ithuĩ tuiguite na koguo ni ndakena ni gũkorwo na inyuĩ muthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Na tukioneka ntukuona kihonia kana mwerekera wa kihonia igũrũ rĩa mamwe ma moritũ marĩa tũrahĩtũkĩra tũrĩ ta bũrũri. Moritũ nĩ maingĩ na nĩ marĩ tũkinyĩte harĩa tũtarĩ twakinya tondũ na twarĩkia gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ kĩritũ mũno gĩa post election violence 2008 2009 tutiakinyire harĩa tũkinyĩte muthenya wa ũmũthĩ na koguo no tũrakĩona moritũ macio nĩ maingĩ mũno na nĩ moritũ marahĩtũkĩrwo nĩ mũndũ wothe wĩ Kenya. No nginya wega tũkiririkane moritũ maya tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa Kenya ona mabũrũri marĩa mangĩ no marahĩtũkĩra moritũ maya tondũ ti moritũ mangĩrwo maumanĩte na njĩra ĩmwe peke yake, na nĩ moritũ ũngĩthiĩ ona ũmũthĩ America mena moritũ mao, wathiĩ Britain mena moritũ mao, wathiĩ South Africa na mabũrũri mothe no ũraigua kwĩna kĩrĩro andũ makĩrĩra nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte. Reke tuone kana nĩ tũkuona kĩhonia kĩa maya maitũ. Kiumia gĩkĩ na tũkĩringithania na kiumia kĩhĩtũku hena ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũno. President William Ruto nĩ akĩrekeria ndũmĩrĩri akiuga nĩ harĩ kwaranĩria na mũtongoria wa Azimio na bũrũri ũkĩgĩa na mwĩhoko mũingĩ mũno tondũ rĩu ũndũ ũrĩa wa mũtaratara ũrĩa wanjĩrĩ kũrũmĩrĩrwo kuma hau nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩario. Gũkinya haha tũkinyĩte mĩena yerĩ kana mĩaho yerĩ rĩu nĩ ĩcagũrĩte amemba mũgwanja ona gũtuĩka gũtirĩ na mũtaratara mũkinyanĩru wega wa rĩrĩa mĩario ĩkwanjĩrĩria. Wa mbere mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa mĩario ĩno na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka wa kwarĩra mĩario ĩyo? Niĩ nĩ ngoretwo na mũrũgamo wakwa na mũrũgamo wakwa nĩ ũrĩa ũngĩteithia rũrĩrĩ andũ a Laikipia, ũteithie nyũmba na ũteithie bũrũri wa Kenya. Na koguo mĩario ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kwario no nginya twambe twĩyũrie tumĩte kũ na tũrorete nako. Na ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩho rĩ ĩkoretwo ĩrĩho nĩ ũndũ wake. Twambe tuge ngucanio ĩraumana nĩ kũringana na andũ mena mĩrũgamo yao mwanya mwanya, kũrĩ andũ mataiganagĩra na arĩa angĩ maiganĩrĩte, na koguo no nginya gũkorwo na ngucanio bũrũri-inĩ rĩrĩa kũrĩ andũ matiganĩire na arĩa angĩ nĩ maiganĩire. Ũngĩrora kĩrĩa kĩratũmire mĩario ĩkinye nĩ kwaranĩrio nĩ mĩrũrũngano ĩrathiĩtwo barabara-inĩ. Mĩrũrũngano ĩrathiagwo barabara-inĩ rĩ ithuĩ nĩ tũkorwo tũkiuga wega mũno andũ matige kũrũrũngana tondũ mũtingĩaranĩria na gũikanĩria mahiga na ũhoro ndũikaigio ta njũgũma. Na gũtirĩ hĩndĩ cira ũrĩ wacirwo andũ makenegenanagia maikaraga thĩ magacuka mĩtĩ. Na koguo twambe tuge president wa bũrũri nĩ arekire wega mũno makĩria nĩ gũtũruta thĩinĩ wa barabara aratũcokia nyũmba andũ macire. Na mĩario ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩkĩrũmĩrĩrwo rĩ nĩ kũrathondekirwo gĩkundi gĩkĩrero kĩa bipartisan. Gĩkĩo kĩa andũ mũgwanja maraumire Azimio na mũgwanja marauma mwena itũ wa Kenya Kwanza. Nĩguo methe maikare thĩ meyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ona nĩ tuigĩte mwena wa Azimio nĩ maugĩte maũndũ mao. Makaugĩra metha-inĩ makauga wa mbere kwĩna ũhoro wa cost of living, makauga ũhoro wa ABC, makauga ciama ciao nĩ kĩraingĩrĩrwo mũno na makauga hena mathĩna mangĩ maingĩ mũno mangĩra kũigĩra metha igũrũ. Nake mũnene wa bũrũri akamera tũtirĩ na thĩna na kwarĩrĩria ũkai metha igũrũ twarĩrĩrie maũndũ macio mothe mũraria ũhoro wamo na hena ũhoro wa server kũhingũra server. No ũngĩrora mũno makĩria rĩ kaingĩ mũndũ ũrenda maĩ gĩkombe no uge nginya arenda iria igima. Ndehere iria Indian Ocean ndehere mũciĩ na arenda maĩ gĩkombe. Na koguo twarora mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro rĩ maũndũ marĩa maretia rĩ mamwe nĩ maũndũ mangĩarĩrĩrio nĩ andũ na maiguane na mathiĩ na mbere na kũtabarĩrwo wega nĩguo bũrũri ũgĩe na thayũ. No ningĩ na ithuĩ mwena witũ rĩ twĩna maũndũ maitũ marĩa tũrenda ona ithuĩ thĩinĩ wa gũcenjia gatiba ya bũrũri ũyũ na wagĩrĩru gũke wega. Ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa marathiĩ kwarĩrĩrio
nitukwariria uhoro wa IBC ucio ni turetekanirio wega muno makiria kwi maundu mari bunge tayari magucenjia katiba ya bururi tariu ni kurendeka munene wa opposition na uhoro ucio ri bunge tayari tucenjie katiba ya bururi niguo munene wa opposition ri aikarage thiini wa bunge niturariria uhoro wa gender 2/3 na no turenda katiba icenjio niguo tukona na gender 2/3 thiini wa bunge thiini wa bunge no turi muthenya wa muthiri ina uhoro wa CDF na ne wabata muno makiria niguo twenda kuongerera kigina no gacirithio wega watho-ini koguo tayari ri kuri maundu turaririria magucenjia katiba thiini wa bunge na wa me opposition ri he maundu maria marenda wagiriru uke na horo matanya maria menamo makwenda gucenjia katiba ya bururi na koguo no nginya tuyurie niguo twakinya ha ngucanio iciro kari na ukagia na nginya ngucanio thiini witu enyewe ona la twikenya kwanza ukaigua ni hagia ngucanio ni hagia mundu urenda kuhara uri ungi no nginya tuyurie atiriri maundu maya marekwo ri turenda kumatindika mahana atia murugamo uria tuoete ri wa kwaririria ri ukwaririo na njira iriku tani ni ndakira ngauga wa mbere ni ngoretwo ngiuga maica-ini makwa mothe ngoretwo twi thirikari tukihurana ndaingirire bunge 1997 ndina miaka 27 ugaruruko yothe ikite thiini wa bururi wa Kenya ri tukoretwo turikuo turagia tu university 92 ri no twahuranaga na thirikari maatho macenjio kuma twaingira ri maundu maingi ni macenjetio muno makiria na gutire thabari thiagwo na muthenya umwe karika ungirora kumo 92 tugicenjia article section 2A ya katiba ri nigetha kugia ciama nyingi ya hurani miaka mingi muno na andu nginya magikua kuma article 2A ya cenjio ri he maundu mokire mwa gucenjia o tugukorerwo muthi uhoro wa IBC iyuka etagwo IPPG na yagioka kihurano ni andu na wagiriru ugiuka thiini wayo kuma yo andu makiwa ni maida gucenjia katiba ya bururi iri yothe twahurana makiria ma miaka 6 twathie Bomas nayo giikara miaka 3 tugika githurano kia Bomas irigo na banana na orange ikirika katiba gituka ningi ni arema tugiuka ningi 2010 constitution tugethi na Ivasha na tukaria no ndari thiini wa Bomas iyo ndari ku thiini ndari delegate na thiini wa bunge committee ya bunge ya gucenjia katiba ri ndari thiini wa Naivasha tugiuka gucenjia katiba iyo yothe kumenya na hau ri katiba ya 2010 ri iratuika ningi tijega iragacokio riko 2022 2022 iracokio riko ringi kuragia na handshake iraririo horo wa gucenjia katiba ya bururi uyu miaka 3 koguo uhoro wa gucenjia katiba ya bururi na gucenjia mawatho ri ti undu ngiukira umuthi uge ni wanjirira na warikia groove no yathondekwo umuthi no bipartisan ri ona gutire giukira rucio ituike ati ni yarikia kuthondeka maundu mara akenya marenda na thiku imwe kana thiku igire kiria gwika ri yaikara thiri he maundu mamwe makorwo me short term medium term na long term na mothe no nginya maigirwo metha iguru nigu gutikage kwi wanda na wa mugongo na mwaho wa Azimio mwena wa Kenya Kwanza mwaho wa Kenya Kwanza marenda meri no gutari kuma nja ya bunge na hanini bunge ya bururi na bunge ya senate mwena wa Azimio naguo ugite gukorwo na kamiti ya mwanya na gukorwo na ataramu mekurehwo thiini wa kamiti no nigetha gukorwo na maoni kuma honge itiganite hau haroneka ta hari na ngarari ciho thi maoni makuri mari ku iguru ria mutaratara wagire kuhuthika wa mbere maoni makwa matikenagia andu ingi muno makiria to tikuga ati tondu thiini wa Kenya Kwanza o ure Kenya Kwanza yauma ngamukira twero ni haleluya rogo karuga no nginya mundu akora musimamo wake no ragiro ni gucenjia ni uri ongirugamira na rucio ndukana conoke niguo koguo ni ona thiini wa thirikari na thirikari tarauma ni ndona rimwe ngitindikwo muno na mundu uyu ni tuona gatari wa madoa hanini na ni ngauga agikorwo kwaria kihoto niko gutuma njiro ni ndirona katandi na gatagati-ini hanini ri guthina mbere na kwaria ni haya thiini wa Kenya Kwanza marona ta ni ungere Kenya bendikia borikie kiu tondu muthi uri twaria uhoro wa bururi ni waigirwo metha iguru maundu maria maigirwo thiini wa bururi ri hari aria marehete tondu ti utarehetwo ni mundu aigwa takati-ini na gutiri mundu wa siasa wikaga undu atari na gitumi kia wike no nginya uyu atiriri uyu werwo cenjie watho ri no ra benefit na watho uyu urateithia u either he mundu kiumbe urateithio kana he community irateithio kana ni bururi urateithio maundu maigana
kuona ukohe mundu rehete amendment akenda guteithia bururi kuri ungi rehete amendment akenda guteithia giciko gia kwao na kuri ungi rehe amendment cia kumuteithia ye mwenyewe ari mundu kiumbe wagiriirwe twenda thiini wa bururi ri ni uhoro wa maundu maria opposition irenda ri Azimio ri he maundu maria marona mangi mateithia wenyewe na maria mangiteithia thiini wa bururi na ithuĩ Kenya Kwanza ri he maundu tuigireire metha iguru magututeithia ithuĩ wenyewe gututeithia thirikari-ini na guteithia bururi wa Kenya maundu macio marike kuigirwo metha iguru ri nie he andu hamwe ndirakurukana na ikinya rira makinya mara marakinywo Raila ri na Azimio ri mena maundu maria maigirira metha iguru ni mao na maria maundu maya marauga ri marauga katiba ya bururi wa Kenya injustices ikoretwo iri kuo no nginya maundu mothe meke atia marikio no na umwena witu na guo ri he maundu maria namo turenda gucenjia turenda kurehe opposition thiini wa bunge leader of opposition turehe leader of opposition ri twateithia gukona opposition ina hinya na twateithia Azimio ikoro leader wa wareke thiini wa bunge wega tugo ni turenda kurehe maundu ma gender ri twateithia bururi wa Kenya tondu gukwayo no ikorwo gender ikorwo igireiro metha iguru na guthii wega no ithiru tureuri atiriri na ithuĩ tondu negative iracenjio ri negative no rutire rukana iracenjio maita meri kana bipartisan marikia miario he gative ngiroka kwarĩrio thutha-inĩ ri uguruti turero ni mundu nikio twenda kuria atiriri na ithuĩ maundu maitu historical injustices ithuĩ ta nyumba ri mwiko Embu na Meru akirima hadi ukire kwaria horo wa mundu ungi korwo gwenda kwaria horo wa bururi ri ingithire citizen jari na githungu kana thie jari na githweri tukiaria maundu macio na kwiragwo mundu aconokagira nyina kungu maitu na hunyo wake na nie kire giatumire njoke thiini wa Laikipia ngiuga ndikwenda gutuika governor gwenda gucoka MP ngiuga ndikwenda gutuika minister ringi reke njoke bunge ndagirire nditi niguo njaragie uhoro andu a Laikipia itaguconoka na ngaragiriria ruriri itaguconoka kuguo mothe miario ne radio ri na kamiti yo thondeketwo ri turenda kwamba kuigua atiriri maundu maitu na ithuĩ ma Mount Kenya region ri memetha iguru na maundu maitu ma Mount Kenya region ri ni horo wa one man one vote one shilling no horo cio kuhika maundu meri wa mbere tudiuna representation riu ni turenda gucenjia miaka delimitation of boundaries tuweka delimitation of boundaries ri twambe tuigirwo metha iguru twirwo ward citu to ni cionene muno makiria thiini wa Kenya ri kana ikuongererwo na be shume national government cia guteithia ward icio kumagia na hau ri miaka itu ri hana thiini wa map ri kure twina constituency ciria gwa no nginya iteo ri ciambe turwo constituency itu itiguteo miaka iyo yaraganio uria yagiriire within the county tondu cio ni wira wa IBC na ina mandate kuma thiini wa constitution ucio no twikire uturathi na kahinda-ini gaka no uhoro wa kuga one man one vote one shilling representation njagari igoka constituency cio ngongererwo twambe tuigarane na andu aria angi wathie kwaria uhoro kugongera constituency thiini wa Kenya ri ukanjia kwirwo gutire mbeca no maundu maria magi mukao kuigirwo metha iguru ri mbeca ni ironeka cieka maundu macio tukauga undu wa mbere muiganania ithuĩ twariha igoti ni ithuĩ twariha igoti inene muno makiria twambe uhoro wa constituencies ri ciambe ciongererwo andu a Kiambu matingitura mena thi wa constituency ciao mena aikia kura milioni 1 mayo no koma kiongererwo iti 6 kana 8 mathie marambe na kurio ni thina niguo andu angi mongere maheirwo constituency ni undu wa ithaka ciao kuneneha gukorwo ati matie na mathibitari hindi yo mathie marambe na kufaidika na ukorwo no marateithia na mundu wa Kiambu aikare ahinyirikiire maundu maya meko hage mundu ri Murang'a aikare ahinyirikite meko hage kwate uria ungi hagirika haha ri no ngia twitikire no ngia gwikwo referendum there must be a referendum in this country na atire bata kuhitha tondu ngiri hitha ri no riringa nguo na riu muheshimiwa mugikuyu ugire kamwe ngikoyaga ndiri ni mugeretie kunyitana ta atongoria gicigo kia Mount Kenya nigetha na uhoro uyu wothe wa kinya kuria bunge ri gukorwo na namba njiganu gukorwo na kayo kaiganu gukorwo na mawoni maiganu kuria thiini wa bunge nigetha uhoro uyu ukinyanire tondu mundu mwe gucia na mwena wa keri wiki ri uhoro uyu wa gukorwo ikinyanira twae guteithikira hau mundu wothe ri ono thi mitandao-ini itu tondu andu aingi maragio utuko na mihehu maria muthenya makari na mihehu mehingirite kana makari utuko umuthi ri ingira mitandao-ini itu atongoria ama Mount Kenya region debate yo nera ri kwa ikendi ngima ungithie hari andu itu atongoria itu ri ni marendekana no tukinya tukona one man one vote one shilling no kumira king'ang'a-ini maugi uguo ri intimidation
wathie kuga ni umukonda horo wa kuigua no bũrũri mwarie gweka mundu akuhurira gathimo kuma kuri yo intimidation ni no yo gatagati-inĩ gaitũ au gatagati-inĩ ri icio ni ciumaga nene ukahora ri ugakorwo ni wa intimidate we ndũngĩaria wathie kwaria horo wa referendum ri ukirwa acha thirikari ringi ka referendum kahinda-inĩ gaka na niĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ri ndirĩ ndauga twike referendum rũcio aria marakwira ũguo ri turauga ni Kenya kwanza intimidation irauma within Kenya kwanza nginya ngaja kwĩũria atirĩrĩ ĩkaĩ tũraumire njũngũrĩe tuthiĩ njũngũmerie tondu maũndũ marĩa tuonete thirikari-inĩ ya Jubilee tukĩhinyĩrĩrio ri nĩ twambĩte kũmona mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we ndũngĩaria kuma ngoro-inĩ yaku atĩ niĩ ndokaga Mwangi wa Kĩũnjũrĩ no nginya mũndũ anyandĩkĩre ũrĩa ngũka kuga haha na ndauga ũtaramũkenia ri ahũrĩre thimũ no niĩ matingĩhũra nĩ mamenyaga niĩ ndĩ independent na maũndũ makwa ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ ũkũrĩa Jumbe maingĩrĩtie ho ndĩrakwĩra ndĩ nacio atandatũ andũ maingĩrĩtie ho mũthĩ ũyũ mararia na mĩheho athiĩ kuga ũndũ aterĩkĩrĩtio kuga akahũrĩrwo thimũ intimidation niĩ mwenyewe rĩ ndĩraugire twĩna referendum thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na hau nĩ ũkwĩte mbũri tatha tondũ ũhoro wa referendum rĩ ndũrenda kũhutio tũkerwo thirikari rĩ na mbia ti kahinda gaka kega ga kwarĩrĩria no ndakũririkanio rĩngĩ gũtirĩ constitution ĩcenjagio na mũthenya ũmwe twenja kwarĩrĩria ũhoro wa referendum rĩ igoka thutha wa mĩaka ĩtatũ na tũnginya twĩke referendum mĩaka ĩtatũ ĩgĩũka maũndũ no maiguanwo twĩke referendum na gĩthurano gĩkĩ gĩgĩũka gĩkorwo question ũrĩa twaugaga tukihora BBI ri ala mahoraga BBI na niĩ ndiahũrire BBI ko have been very consistent maũndũ marĩa ndĩrario mũthĩ ri ndio Kenya kwanza ri last year ri na last year but one ri ndorio opposition yakwa niĩ ndawire nĩ ndĩra support BBI tondũ 80% of BBI nĩ njega ngĩcoka ngĩririkania andũ acio ngĩmera ithuĩ tũrauga nĩ tũrahũrana na BBI President William Samoei Ruto 2010 atũrire katiba ti njega marĩ na kanitha koguo nake mwenyewe nĩoĩ katiba ĩno ĩkuo ti njega Raila Odinga na Uhuru wa Kenyatta rĩ magĩtindĩkaga constitution ĩno mũno makĩria na Mwai wa Kibaki mwathania mũige wega na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ tukiwĩra andũ a Kenya onakorwo katiba ĩno ti njega rĩ nĩ tũthiĩ nayo nĩ tũgacenjia maroka ningĩ marauga tũcenjie 2011 2010 koguo andũ othe nĩ maraiguanĩra atĩrĩrĩ katiba ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa Kenya rĩ ti njega yagĩrĩirwo nĩ gũcenjio ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ nĩ ĩracenjio nĩ ĩracenjio kanyamũ twĩtaga na gĩthũngũ peace meal reke ngũrie kĩũria katiba ĩno BBI ĩrokĩte rĩ na andũ matiendaga kũigua ũhoro wa BBI rĩ yaugaga tũrehe prime minister na mũnene wa opposition thĩinĩ wa mbunge ũmũthĩ amendment ĩrĩa tũrenda gwĩka mbunge rĩ nĩ cia kũrehe mũnene wa opposition thĩinĩ wa mbunge ĩyo nĩ BBI kana BBI ũmũthĩ maũndũ marĩa tũrauga rĩ twĩna prime minister ũikarire gĩtĩ gĩkĩ ĩno Musalia Mudavadi ĩyo nĩ BBI kana ti BBI maũndũ marĩa tũrauga ũmũthĩ tũcenjie ma IEBC na kĩrĩ no gũtuga electoral justice ĩkora kwagĩrĩire na rĩu mheshimiwa nĩ kũrarĩ na gĩikaro kĩrarĩ kũrĩa thingĩrĩ-inĩ wa iregi ambunge arĩa othe na maseneta mathurĩtwo rungu rwa ciama iria ciothe irĩ rungu rwa moho wa Kenya kwanza na maretetwo nĩ President William Ruto kũrĩa thingĩrĩ-inĩ wa iregi mamwe ma mateta marĩa we na atongoria acio wa gweta atandatũ atĩ nĩ mũraremwo nĩ kwarĩkana nĩ mũrerwo mũtige kumũkania mawoni manyu rĩ maũndũ macio nĩ mararĩrĩirio kana nĩ marahutirio thĩinĩ wa gĩikaro tũtirĩ atandatũ tũraingĩ mũno makĩria atongoria maũndũ kinya othe ũngĩmoria rĩ nĩ marenda one vote one shilling one man one vote one shilling othe ngoro-inĩ ciao president othe maragirio ona president mwenyewe rĩ nĩ augĩte wega kagwa ndarĩ na thĩna na one man one vote one shilling kĩrĩa kĩraiguanwo nĩ atĩrĩrĩ ĩroka rĩ na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ mũiguane ũrutwo na mahira o rĩu maũndũ ma andũ arĩa angĩ othe mararĩrĩrio rĩ ĩrĩa kwĩra wega nĩ tũrenda kũrehe mũnene wa opposition thĩinĩ wa mbunge nĩ tũrarehire ministers thĩinĩ wa mbunge maũndũ macio nĩ tugaga minister moke thĩinĩ wa mbunge macokagie ciũria nĩ tũrarehire tukauga mũnene wa opposition akorwo thĩinĩ wa mbunge tukauga gũkorwo na prime minister thĩinĩ wa mbunge andũ acio othe me mbunge mũthenya wa mũthĩ prime minister arĩ mbunge arĩ kuo thĩinĩ wa Kenya twĩna ministers maroka thĩinĩ wa mbunge nĩ tũrenda gũcenjia watho tũrehe mũnene wa opposition thĩinĩ wa mbunge tukauga o haha gatagatĩ-inĩ rĩ karĩ ũkagwaci ka Mũgĩkũyũ kahoragia mwaki na ithe maũndũ maitũ ma one man one vote one shilling rĩ namo nĩ mareherwo haha tukĩrwo kau kambe gaikare hanini nĩ tukĩrwo rĩrĩa gakarehwo gakiuria atĩrĩrĩ tondũ tũtirauga maũndũ maya meko na rũciũ rĩ na niĩ ndĩ na ma tondũ ndĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ njũĩ tũtirĩ na mbeca ũcio nĩ ũhoro wa ma ona mĩcara nĩ ĩrarema kũrĩhĩka koguo tũtigua tũgĩka referendum mwaka ũyũ
no turauga atiriri thabari ya rucio ri ibangagwo muthi twanjie kwibanga uhoro ya referendum tumenye ni ugakinya niki gitumi ndirenda gukwira umuthi uyu nyumba na ni thikiririe mundu wothe uthikiririe wona twa gucenjia gatiba ya bururi miaka ino 5 tutigacenjia ringi ungiuria ndora marakarani nani ri ara marauga ni ndiratengera muno ati ni undu wa gukwa twike referendum ni ndira support Azimio ni go ndiratwika ati nie kuga twike referendum ri ni ndira support Azimio ndenda gukuririkania atiriri marauga ati twi thirikari-ini na koguo na tutene na referendum tutete gatiba ri no mahote gutugaira mbeca kuma he thirikari ino murumirwo ndamenyaga igithira na indo ciene itire ndokeirwo no na inoragiere mwena omwe umuthiri no ra merire tugutura thirikari ni miaka yothe no cio ra kai maragia na ngai makamenya ona tungicira 2027 2032 tugakorwo thina wa thirikari yaria mekuga hindira tutagakorwo twi thina wa thirikari ri kiu nikio kiuria ri no gatugagira indo ici marauga no tuhote kwigaria twi thirikari-ini yaria mangikorwo magikwira atiri muheshimiwa we hamwe na kiama gia kugia TSP rungu rwa Kenya Kwanza koguo tiga kwagarara mwerekera angikorwo wina mawoni ngurani ri kuhitukira mwahui wa Kenya Kwanza handu ha guthie king'ang'a-ini ri ukawanĩria na utongoria wa mwahui wa Kenya Kwanza andu mananagiria korwo hende ndundu turathire Mombasa thiko 11 parliament yothe irathi Mombasa kabira iria ingĩ ciothe ri iraciraga o hwaini nyumba ndina ikarathi na muthenya omwe in fact andu ara maragiririe muno ri andu a Meru County ri ni maraikaraga thi ndira makoraga swimming pool ni Pride maikarite thi magacira no ithuĩ tage mari mugikuyu mwembu na mumiru ri tutinaikarathi na muthenya ona omwe koguo atongoria kaunti cia ore kuratwire mbere ri Kiambu gutire mundu aikarire thi ni twitwe na mathina ithuothe twatugana kunywa cai ri twina mathina ni twira tukirana goguo twina mathina hindi gyo kaigua he mutimi urageria gutucokaniriria akageria gutwita ukaigua uhoro cio no wathira ukaigua gakuya nenda gutucokaniriria uhoro cio gathira gutire tungicokanira ona hanini turathi wiki ya githurano ri twari na mathakarua Moses Kuria Kabogo nanie na atongoria angi a Mount Kenya region tugithie tugiikara thi andu a Mount Kenya region parliament irari kuo twari Embu aheshimwa makire ma 50 o ithuothe andu a Mount Kenya region ri ni twekite memorandum citu tukauga our irreducible minimum ati rutu akigathana ri maundu mani mutugathie turie Raila akigathana ri mani mutugathie turie ona Mudavadi ri ni anengeretwo ugirikana Mudavadi ari kuria Nyeri ni aneirwo irreducible minimum citu ciari ho na tukirana maundu mani mutugathie kupush na tugicoka tukiuga yega twakinya bunge ri ni tuthi turi uhoro wa cia mothire tutigakorwo na Jubilee tutigakorwo na UDA tutigakorwo na TSP na ciama iria ingi ciothe tukorwo na kiama kimwe ora pastoralist mekaga umuthi urenda gukuririkania pastoralist ona forum ya mwaka one magutungana maundu mao mothe ri hatire pastoralist moshumari hatire pastoralist mo mathai hatire mo pastoralist mijikenda akoni pastoralist othe ni arithi makinya bunge na matindikaga ndama yao tarithi na maticonokaga ona hanini reke nguri kiuria giki ona horo one man one vote wario irari kura turari mucemanio ri o maraugire na 1 km yongerero na maticonokaga ona hanini no mutongoria wa gicigo giki kia Mount Kenya ndagika eno uhoro wa kuria no mutongoria ri no nginya uria kiuria kimwe kana mutongoria kuraga na miveve kana kwaura makunu magokira rucini utongoria ni kugacira ugacangiririo kahinda karaihu muno makiria Jomo Kenyatta ri athite agathie nginya London agatura kuo agoka kuhoka venguria miaka 7 agituika president wa Kenya Mwai wa Kibaki ri ari secretary general nginya wa Kano agituika vice president wa bururi miaka 12 agithie hoine miaka 10 akigira nditi na negucoka hagwa Mwai wa Kibaki ringi agituika president wa bururi Uhuru wa Kenyatta kigeria 97 akigwa agioka bunge agituika munana wa opposition agioka support Mwai wa Kibaki akigena ujuzi na agituika deputy prime minister agicoka tuyuka post election violence ito ucuka gotaguteo tuikorwo tunyitanire nake mugikoyo akirugamia wega agituika president wa bururi it is a process uhoro wa Mount Kenya region ukingpin kana tuye kingpin ri niyo na yemo ndio andu ni kingpin to kuria kana tugute ona ikono tukona kingpin na rutiri na indo citu twigitiriria na cio ri agituteithie nake
koguo murugamo muthenya wa muthi gutirari na giikaro ri undu ucio ndurakiona ni hari na mundu utaraheka gitio kana mundu mutarahota gucokaniriria gutiegarire mundu mukuhota gucokaniriria atongoria a gicigo iki mari mase kuma ma MCA abunge maseneta ginya magavana othe nigetha makorwo na giikaro makona mwari umwe tondu hau niho gicigo iki giguteithikira undu wa mbere ri andu mabage gucokaniriria haria mari tariu ona muthuri ri nyereka ciake icokanirire ciarie na no imukwamure handu akwamite kana imutare to nginya korwo no ikaire hau thiini uhoro wa kwariria uhoro wa kingpin ri tweje kwari uhoro wa kingpin ri rurire no wathira kira twa yuno kwamba kwiyuria ri ni uiguano witu ithui enyewe ona muikuyu gutire ndakoragwo na mutongoria na kingi ni kiama gia ciraga no nginya muthe athuri amacokaniria kiama ri ni kiama giikaraga thi ona ni omuthingi ri uracira na kiama ndaciraga ri wiki muikuyu kugo no muthe uko ni ukuru kuri ri twiro ni ukuru na atongoria me hau no mwane o muthingi acirage cira ira atu aweka atia agaikara hau njungwa-ini agacirithia cira ri oracirwo na muikuyu cira wake ri wale wa cira wakwariria maundu make mothi wa na mbere na agacirira bururi wake urorathi na mbere no anyita horo cio kugo tukiaria horo wa muthi ri uhoro wa kuria no kingpin wa Mount Kenya region ri ni aguka erutitio wega over time maundu marathi na mbere kingpin ura twenda Mount Kenya muthenya wa muthi ri ni ciringi igire muhuko itu one man one vote one shilling twapo gucirira tugie na kigina kiu gitu ri miaka 5 itanathira ri tondu miaka 5 yathira ri muogo no utendere na no ukorwo gwikwega kuria mbere koguo cira tugie no gucira muthenya wa muthi ri ni ura tungiruta andu itu thina-ini kuria kuri twari horo itu wa macani twi hamwe twari horo wa kahua twi hamwe twari horo arucia kina ngovu hamwe beni kwi twari horo hamwe twi nayo arithi twari horo itu Laikipia turi hamwe na ari ange ucio ni gucira ri ayu no korwo wa mbere thina mbere ya gucira uhoro wa kingpin wa ruriri twina deputy president ari mugi kuyuri no umite gicigo-ini gia Mount Kenya ri undu ucio ni ukorwo gituikia mbere kana ni tugukorwo tugiteithika kumana na undu ucio no tuteithike na twiro ni guteithika tondu rurigiro rinja rutiagaga rwa kuoha ya kuoha na ura tugiko tunyitete muno makiria ri ni guthikaniriria tutagucinurana na andu makiheanaga gitio ithiaga ura ikometie hia koguo muthenya wa muthi ri twina utongoria twina guthiina wa Mount Kenya region ri nitwe undu uko tugika thi ta atongoria othe utari kuirana utari ngunyangano na gutari gwakiria ri ange mwaki to nake mundu ari kuneo muthingi ri ti wa kuhura andu arangi iboko ni wa gucokaniriria ucio niyo mugikuyu wane yo tondu muthingi ti ruthanju ni utongoria wanengerwo ucokaniriria andu ari angi kuguo no wega twiko tugicokaniririo na tugithi na mbere na mheshimiwa mathaa matanathire ni ngwenda atwarĩrie ũhoro wa maũndũ mangĩ meho matiganĩte harĩ mũtaratara ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ cia Rift Valley mwena wa rũgongo na Laikipia nĩ ĩhutĩtio nĩ operation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na mũthenya wa ũmũthĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki auma mbunge-inĩ akĩarĩrĩria ũhoro ũcio nĩ gũkoragwo na gĩikaro kĩa ambunge a kaunti iria kana atongoria kĩndĩmete atongoria toto wa mbunge tu kaunti iria ihutĩtio magerie gwetha kĩhonia wa mbere wa kerĩ ũmũthĩ ti ambunge ingĩ kwa mũhiano kaunti ya Laikipia mekũragia minister ciũria arĩ mbunge ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ operation ĩno ĩrathiĩ na mbere mwena ũcio na thĩinĩ wa kaunti ingĩ andũ nĩ makoragwo meku thĩinĩ wa mbunge na ũrĩa gũthiaga mbunge ya ũmũthĩ rĩ ti mbunge ya kũrũgama ũkauga point of order kana niguo speaker akuge ũthiaga harĩa ũgahihinya button speaker arĩ harĩa akona no areta na no akwĩtĩkĩria orie kĩũria na muno ciũria ciũka bauka area ciuma rĩ nĩ amakomba kũrio na nĩ amarathi na mbere na nĩ amekirire harĩa arama yao mbere tarĩu tuma kuo nĩnyonire Jane Kagire uma kuo Wachira uma kuo nyuma kuo na ithuothe gũtirĩ mũndũ agwĩkĩrĩte kandi yake na gũtirĩ mũndũ ũkorirwo ona kahinda ga kwaria no tukorwo tukiaria ndeto icio rũcinĩ ndoka nyuma Inoro na ũndũ ũcio ndĩwaririe ndari ũhoro wa insecurity ĩrĩa Laikipia North kwa mũthurĩte go speaker former speaker Kaparo nĩ kũraiyĩtwo ndari ũhoro wa ũcio ũrarĩ Njogu-inĩ kwĩ na Laikipia West maucino marathi na mbere na Kenya ng'ima rĩ maucino marathi na mbere na president nĩ arĩtie ũhoro ũcio mũno akauga rĩrĩ nĩ rita rĩa mũico
andu gukorwo magithundurwo ni njangiri thiini wa bururi wa Kenya agatuma jeshi agatuma bururi agatuma borithi na kuo turenda gwikora twina witikio ati gwikinya mieri ingi iri ta twina iroka ri thirikari ukurehuranite na njangiri na tugie na mwihoko ati ura turahaithie tuna mbere na kuhora wa NPR tu NPR cia kuigana na ni ndathi na mbere na kuongererwo ugakoraga o matura ona rutagitiirwo muno makiria ri riu twina NPR na NPR ri mena ngoro ya kuhurana tondu ni cia irora ti muthigari umete na kuria nja na ndaramenya ruo rwa andu aku thiini wa Laikipia ni maguteithia muno makiria uria twenda kwira thirikari thiini wa Laikipia NPR ara matigiri gitu kunengerwo ni makiria ma 300 tungiongererwo makinya cio 300 matigaire ri niguo area kuma haria Kamwenje kwambata kuma Matweku Kamwenje guka Nyakinyu 18 guthie ginya Oromoran kurikia miene yothe akahuhori tuikorwo area yothe twagia na NPR cia kuigana ri na kora witu netwekirire haria Ginyei nitwaheana NPR umande yothe area nitwaheanite 5 3 4 na ha Gobiti Munyaka nituhetwo gia akuigana tuikorwo na NPR ciothe mena michinga na matrino yega ri nitukota kwigitira ta ndwara Laikipia ona gutari na thirikari nene nitukota kwigitira ithu wenyewe makinya macio ni mabata muno magithi na mbere na ni muturauga umuthi uyu ni maundu maria twiruriko twikara thi ta nyumba atongoria Laikipia atongoria Mount Kenya region kwiyuria ni ate tukigo ne ugachiri witu umuthi na rucio ona rutai na president ka rutai na deputy thina wa thirikari hari muthuri ogwitwo Gachara wa Mwangira twandikira kuma mona wa Sweetwater sarauga hindi ya kambini ni ugire ni ugutigirira mai ni makinya mwena ucio na nginya ritima no rugo nducio nduri rakinya neno ola thirikari irathie ni mieri 6 tutokorwo twiraine no hau Sweetwater ari horo wa uri kuria joguini ri uriri twejeire andu makiria maigana rimwe ria kindu mai ma irrigation o mundu gwake mucie ungimuria Gachara ni agukwira hau ari Sweetwater hau kianda kia joguini uhoro cio ni rathi na mbere boa horo ya Sweetwater ri ni rathi mino tukumika rehabilitation to ni koretwo kwa mita kahinda-ini kanene muno makiria ona hale ya matanya ri ona cio tuguciikira solar thiini wacio barabara cio ni twathi na mbere na kumakira itwarora ega muno teno ya guthie air base kuma haria junction mirera junction ya kuingira guthi na mirera bara ya guthie air base ni gwakwo bara ya Kamido road ni rako thini wa audio yao peke yake ugithie mabarabara marako muthu thini wa Laikipia ri na no beci 22% ituraga iheanagwo ri ni irako ungihurira andu akuriru ndaike eno ni akenu muno makiria barabara yo irako undu itari ya kuringi miaka 8 na mithiru uyuga kumira mwireri barabara yo ni irako ungiuria andu matanya mieri 3 ya mbere barabara irako mitu miaka 9 iturite kwa mitu ndiramithondekire mbura no yothe iraurire hatiri ngari irakwamire umuthi mbura ni iraura ya keri gutiri ngari ona imwe gukwama na nginya ngumathondekera haria center yao nginya mitaro yatigire enjwo gavana ucio ngiehuta ona ni ngumathondekera ungithio ngiuria andu aguthi Kongoni barabara yao ni gwakwirako tukiaririria uhoro rucio andu amurungai barabara yao ni gakorwo igiakwo ugithie thini wa Gobit ward andu aria Gosheni barabara ni kwajia gwako andu agwikuruka Jeremano bara iyo ciao ni gwako ugithia Imenti bara guthi Imenti ni gukorwo igiakwo wiro ya turaruta muthenya wa muthiri na thirikari no ro gwihana ri sigwa ko hamwe ciothe kana ni muthutha we irako mwako uyu uka guthira ikoro ciakitwo boa horo rindi ri gwikinya njuri tuko twejete kenda guthe turejire kiremana ni rathondekirwo ni turejire boa horo ya Murungai ni turejire boa horo ya Tetu ni tugwaka ya Kianjomo ni gwako ya Kararu secondary ni gwako already Wamani ni guthimwo kimia ikire twahurire thimo ni rathimwo ya Kahinga ni guthimwo nayo ni gwako ya Sirima hara rugongo nayo ni gucimbwo kahinda-ini waka thengi mheshimiwa na horo ora turaria ri taru Laikipia East ri miaka 10 rathirire ri kurenjirwo boa hole 5 peke yake njero nginya kahinda-ini waka turaria nawe ri twejete 5 tondu ya kabanganire njirwo nayo already boa hole ya kabangani njake kugwirwo turaruta thini wa Laikipia ri ni turaruta ira wagiriire gutetera Laikipia moke uhoro wa basari ri rita ria mbere andu Laikipia ndira mahire basari ya mundu 4,000 60% kurawete basari andu 13,000 9,000 ndira mahire basari yothe university 10,000 college 5,000 secondary 5,000 na day school 4,000 turacoka turaikara thi na ya githomo
tondu mundu ri day school ayo ni kuriha only feeding program no feeding program ino ri arutani mamikaga githukio ni mbeca cigana ikurihio kai ukurihio 12,000 Laikipia East turaugire mwana wa day school aririhaga 9,000 na itigakire o mundu 3,000 tamu na itigakire hau na ndiramera mundu wothe kararia ri athie St Moses Primary School. Thank you. St Moses Primary School ri ciana iraririo na ciringi 2,600 ikaheo cai icoro rucine ikaheo thaa 7 irio na hwaini ikaheo cai turauga 3,000 ni njiganu o muciari ari he 3,000 peke yake thiini wa tamu uguo ni kuga mwaka mugima ri muciari aga 9,000 muciari utare na hinya ri ngamuhe 4,000 agatigwo kuriha 5,000 peke yake githomo giake uguo ni kuga muciari wa Laikipia ariha 1,700 per term mwaka mugima ungigania 5,000 na thiko 365 ri muciari wa Laikipia East utari na hinya arabatara ciringi 14 o muthenya kire karimo arihere mwana thukuru mweshimwa uguo ni kuga ni itumbi rimwe mwana gathoma gukuria haha ehe muthenya kwari na gathina ka uhwire wigi urithia wa mahiu no horo ucio nwetanagio na anene ha ruhonge rwa KDF na gugituika ni gukona ngwataniro gatagate ga utongoria na commissioner wa county ino gutheri horo ucio horo wigi urithia wa mahiu migunda-ini ene gukirikana amwe atongoria ruhonge rwa KDF ni ukurerikana mari ene ng'ombe ici mutaratara ucio kinyeta mutaratara ona utiathire maundu maingi ndanirire ngiuga undu umwe munene wa jeshi yerwo amenye jeshi kana iracio ni kugitira andu miaka-ini kana ni kurithia ako ni kugitira andu ri jeshi ciutie ng'ombe noguo ni gugwathire umuthi ungithie Air Force gutire ng'ombe ri kuu ringi ni cieheririo ciothe ni ciehutirio ciothe tondu nginya ukorwo hwithi watha na kura rugongo wi mutongoria wetori wira representation ri mundu aradagiria andu ake na koguo ng'ombe ici ni ciehutirio iria riu iritigaire ri ni iria irahituka kuma Mount Kenya region na iria ciakoretwo cingirite migunda-ini ya andu na kuu mbere no cia Air Force ciehutire kiumia kiu twaniriire kuga ng'ombe ciehutio thigari ikarangire andu kana ciuke ikarithie. Pastor Muriuki arori horo wigie dining hall ya Thome Boys High School twina project nyingi tureka na project nyingi tukwamba gwika ri turathi tugicikite in phases tunayombea cia development tukoragwo na only 75 million icio tunayo cia development na nitwakite nitwaka laboratories nyingi muno makiria tuna ithue thiini wa Laikipia ri cukuru citu iri thutha muno makiria ugakoraga hari 56 secondary school makiria ma 27 itiri na laboratory ugakiria makiria ma 20 itiri na dining hall tari ndirari Inoro Secondary School on Wednesday ndathi kuiritu acio ri ndamakorire makirira nja na ni thukuru na ciana 714 ciariagira nja acio dining hall yao ri ni tukwanja kumiaka ungithie Bigwa ri ni twamakira hall yao nao nigo mone wa kuriagira na kuria kungi Bigwa Secondary School ungithie thukuru ta Tharua ri ni twamakira laboratory wathie thukuru ta Elementi ri ni twamakira laboratory wathie we thareri ni turaka laboratory wathie Murungai ri ni turamakira Nyarigino ri ni turamakira admission block kuo ni tukuthina mbere na gucirora wega Thome Boys ni mahete horo wao na to Thome mariganite na Tigithi ona Tigithi na horo eraka na oni twenda kumateithia harama ukinye makinye tumongere milioni 2 marikie mariganite na Thome Boys na above all ri ni ndajirie Thome Boys kuma ihiga ria mbere ni ndajirie cukuru yo na ni center of excellence ikaga so well na ginya wikinyete ri ndimiteithitie over 80% ya development ginya kumejera bwa uruthini wa cukuru ya asante gutuko ndukuruta mawira macio urigenda gukwakishira no kindu kimwe bwana mucoke wira wa kugitira nyumba no ginya tuthi na mbere naguo na niye kindu kimwe njugite guthi na mbere na kwaria uria mugikuyu mwembu na mumero mangiaria thini wa thirikari kira itarika guti mundu titikiria anyikate thini wa thirikari ino yogirwo ume thini wa Kenya kwanza ni kwagarara ndiraugire ngukwira kuta nguha uria nguhe kuagira ng'ombe-ini hatiri mundu nginyigite ta Kenya kwanza ndiaragia na ngamera ria mehia ni ndimeraga referenda muno nginya tuthi na mbere na kwaria na ndigitikira kuigatwo thirikari-ini to ndigatwo thirikari-ini yo huru ngifuto wira nginya mutho ndieri gukira tumire futo ni undu okode murata wa Ruto tuikare na Ruto githirono gia kuhiriria rira ndaregire kubuja TSP nyigire cia makingire ngitweka ningide musaliti ngeja kwa hurwo ngikara ndiumiriirie na kia muicho ri ngihura na ruhoro wa UDA ngithirwo na TSP ndiraingira thini wa bunge ndira support William Samuel Ruto
2027 nginya 2032 riria akauma asante kia hinya ore murukomeni ugite ati wona uhuru ahura kona akahura kona nayo hari andu madirigete muno makenda nyingati nyume thirikari-ini na ndikuma na ni atongoria itu ndiramerire ona meka atia kana atia ona mageria kundindikiriria thirikari-ini ndikuma ndikora ona bemwe kundivedi thirikari na kumera riria tareka wega ndikora utheithi-ini wayo kuwa ndora mareciria no mandindikeja ndira ni marathi makiugaga ikiunjuri ajenda cia Azimio na ti andu ana guku thi ni atongoria ara twinao thiini wa Kenya Kwanza kuwa atongoria acio ndirenda kumera atiriri na ngira no maratakire mbere ya president ndirenda kumera gutire kundu nguthie guikara thirikari-ini ya William Samoei Ruto uria ng'ombe ikuagira rũa-inĩ ri igaikara rũa-inĩ rukuite uguo niguo guikara asante na ninguthi na mbere na kumindetera na njikare thiini wa thirikari thank you muno mheshimiwa asante sana hau no tukurikiria ndereti itu ya ndurumeni hoi-ini utwa ucokeria ngatho cia mwanya na mutongoria wa kiama gia TSP no mubunge wa gicigo kia bunge kia Laikipia East ndaruma thirikari-ini na aranyita President William Ruto baru ginya muthia wake negwika uguo kia hinya tucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ na ciĩra iria mwatamane nyingĩ mũno makĩria tũtingĩhota gũkorwo tũkĩrongoreria iri ciothe no tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarĩria na kũnyitana na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa mothe tuma namo rĩu niĩ ngũrĩkĩrie mwena ũyũ njĩtagwo mũrĩki wa mũcokio gĩe no ũtukũ mwega ũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Gathoni wa Njehia nake atugĩrie ũhoro thengio muno muriuki wa mucoki na ni andu aingi muno makorwo makirumirira ndereti iyo kuma kuria Facebook kuria YouTube na hamwe na aria makorwo magituma ndumiriri ni Norman Young Anthony Mwangi odumwe na Muturi Anthony acio no amwe ao no ni aingi muno makorwo makeraniria na ithui no hau niho tugukinyia gaturumo mohoro maitu ma muthenya wa muthi ma ndurumeni mutauri witu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia nie njitagwo Gathoni wa Njehia ngakwendithirio tuko mwega Tugina bena tafari itu no make sure no amuhurira thimu. This is my mother we are talking about. Demokenu tondu karani atangiahikia mahira angiahikia Prita. Netendeka. Okay. Kunyamazisha hiyo. Nasema ndina ngiri 20 pale.